citũ cia kĩmerera. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka. Kwamũkĩra rwĩmbo tiga kũrĩra taskisa tune thimũ-inĩ yaku ĩkĩra star 860 star 280 hash na ũririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ. Rĩu reke tũingĩre ndereti-inĩ ya kĩũteti. Ũmũthĩ nĩ ndĩratereba ndereti ya kĩũteti nĩgetha Kamau tondũ nake akĩrĩ na ũmemerekia mũrĩhĩre. Rĩu niĩ reke twanjĩrĩrie ũhoro wa ũteti ũrĩa ũteti ũregariũra na njarĩtie kana thiĩte nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kuma mĩtaga Metumi o ũrĩa ũkwenda kũmĩta nĩ kilomita 84 kuma Nairobi gatagatĩ. Ũngĩthiĩ ũthime kilomita 84 cigũtwaraga harĩa Makuyu kana harĩa Mũkũyũ kũrĩa Murang'a town, hakuhĩ Murang'a town. Ndĩratwarĩrie maũndũ maingĩ megiĩ ũrĩa bũrũri ũhana, tũkwarĩria ũhoro wa ithurano iria nini irarĩ kuo, tũgũcoka tũrore nginya ira nĩkĩ kĩrarĩire kĩngĩ kũrĩa kanitha-inĩ wa PCA wa Mbeere North na maũndũ mangĩ mothe. We ũngĩenda ngũrĩrie kũrĩ Mheshimiwa Joe Nyutu ũrĩa nĩ senator wa kaunti ya Murang'a. Mheshimiwa Joe Nyutu, nĩ ngũĩ wĩ maũndũ educationist, kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru bwana Njoroge. Ũrĩ o kuo? Ndĩ o kuo na mwathani. Good to see you. Good to see you too. Yes. Yeah. Kũrĩa umĩte kũhana atĩa? Thank you Njoroge na ũnjĩtĩkĩrie nyambe ngeithie rũrĩrĩ rĩothe ya Inooro TV. Kũndũ marũma Kenya na nja ya mabũrũri, nĩ njũĩ Inooro nĩ ĩroragĩrwo nĩ andũ aingĩ. Na ngeithie na ngeithi cia mwanya andũ a Murang'a arĩa metĩkĩrire kũne gĩtĩo gĩa gũtuĩka seneta wao. Nĩ ndĩmanete gĩtĩo mũno na nĩ ndĩmahoyagĩra na nĩ mahoyaga mahoere. Niĩ Njoroge njikaraga Murang'a na nĩkuo ndauma na gwĩ thayũ nĩ tũrairie mwaki tũgacokeria Ngai ngatho. Nĩguo nĩguo. Of course nĩ ũkĩũĩ maũndũ maingĩ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mamwe ndakorwo ndamagweta, no nyende kwamba kũigua your general view ya ithurano iria irarĩ kuo nini tũtanacoka gũthiĩ specifically kũrĩa Mbeere North. Thank you Njoroge na my general view kana mawoni makwa ma general nĩ atĩ ithurano icio nĩ irarĩ na mathĩna maingĩ mũno. Na mbere nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo violence kana ũhũthĩri wa ngũĩ, na mũno ĩkĩrehwo nĩ mwena wa thirikari kũrĩa ũyona ngari nyingĩ nĩ irahũrirwo, ingĩ iracinwo, ona andũ marahũrwo mũno mbara ya mwĩrĩ, na othe marahũragwo andũ arĩa makĩrĩ mwena wa ũregani nĩyo ĩretwo United Opposition. Na koguo njuge nĩ kĩeha kĩnene mũno kuona atĩ tũtingĩhota gwĩka ithurano citũ mĩaka ĩtandatũ na ĩna na ĩrĩ rĩu kuma twagĩa wĩyathi, atĩ nĩ tũcokete handũ, nĩ tũcoketie siasa citũ handũ maũndũ marathirĩte ma ũhoro wa mbara hĩndĩ ya ithurano, ĩgacoka mbara ĩgacoka na ĩgacoka na njĩra njũru mũno. Na Njoroge kĩrĩa niĩ kĩranjĩkĩra kĩeha mũno ta mũndũ wa kuma kĩrĩma nĩ kuona atĩ andũ arĩa maratũmwo moke mahũrĩre andũ arĩa angĩ ngari kana mamahũre mwĩrĩ nĩ andũ, nĩ mũndũ agatũmwo akaneo mbeca nĩ mũndũ wĩ handũ athiĩ ahũre mũrũ wa nyina, athiĩ athũkie ngari ya mũrũ wa nyina kana ya mwarĩ wa nyina tondũ tu nĩ aneirwo mbeca getha ateithie mũndũ, na mũndũ ũcio gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nũ ũcio marageria gũkenia rĩrĩa marahũra, mũndũ akahũra mũrũ wa nyina, akahũra mwarĩ wa nyina, agathũkia indo ciake nĩgetha ũkenie mũndũ handũ, tondũ nĩ akũnete mbeca. Koguo njuge nĩ tũthiĩte thĩ na gĩthũngũ tũkuga nĩ tũcinkĩte too low now, atĩ ndaneo mbeca gũtirĩ ũndũ itangĩgwĩka. Njoroge ũndũ ũcio nĩ wa kĩeha, na ndĩkiuge ithurano ici itirarĩ free and fair kũndũ kũingĩ, na toguo akĩgweta twathiĩ Mbeere North no ngũgĩkwĩra nĩkĩ kĩratũma tuone tuge gĩtirarĩ free and fair, na tondũ nĩ maũndũ moĩkaine, tondũ ithurano icio nĩ mũno irakoretwo igĩtuĩka covered nĩ inyuĩ andũ a mohoro, na koguo nĩ mũĩ ũrĩa kũrathiaga. Nĩ twambe twambĩrĩrie na kũrĩa mũrahotire kũrĩa Kariobangi North. Kĩama kĩa DCP nĩ kĩrahotire kũrĩa Kariobangi North. Kũu kũrarĩ free and fair? Kũu kũrarĩ, ndikuga kũrarĩ free and fair, no gũtiarĩ na violence nene ta ĩrĩa yathiĩ kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa mbere. No tuge kũrĩ kũndũ irakĩire na mbugi ona kũrĩ ũgwati ta kũu wagweta rĩu Kariobangi North. Na kũringana na kura nacio Njoroge, tondũ kura maita maingĩ ikĩiywo kana igĩtunyanwo, itunyanagwo gĩthurano gĩgĩthiĩ kĩndũ twĩtaga close, andũ magakorwo namba ĩmwe na igĩrĩ matitiganĩte hanene, koguo ũrabatara o kũiya tũkura tũnini ũtuĩke nĩ wa tilt the you're balance. Right. No rĩu harĩa gap ĩnjarie nĩ gũthiaga gũkarema kũiyĩka gĩthurano, na koguo ngwĩciria kũndũ Kariobangi North, ngwĩciria nĩ maũndũ ta mau hihi maragĩũkire. How significant was that win kũrĩ kĩama kĩa DCP? No, it is of great significance, kana nĩ ũhoro wa nĩ ũhotani mũnene mũno, tondũ Njoroge nĩ wamenya DCP nĩ kĩama kĩna mĩeri rĩu kuma rĩrĩa tũrakĩrugũririe na kĩhotete gũthura kuona itĩ ithatũ cia cia MCA cia gũthurwo. Nĩ ũhotani mũnene mũno. Na kaũndũ kangĩ Njoroge, ũhotani ũcio ũronanirie nĩ gũkiria tũnua twarĩa matũraga maugaga Rigathi wa Gachagua, tondũ nĩwe mũnene wa DCP, atĩ nĩ mũkabira, tondũ tũtinahotana Gĩkũyũ-inĩ, tũrahotanire Kariobangi North, kũu nĩ Nairobi, tũrahotana kũndũ gũgwĩtwo Narok Town, kũu nĩ Narok, nĩ gwa Kabi, na tũrahotana kũndũ gũgwĩtwo Kisa East, kũrĩa Kakamega, na kũu nĩ kũndũ kwa ma cousins citũ Abaluya. Haya. Na koguo kĩronania nĩ kĩama kĩiyũkĩtio matũra matiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Fair enough. Handũ tũthiĩ rĩu kũndũ gwĩtagwo Mbeere North. Yes. Of course, Mbeere North nĩ Mount Kenya. Onakorwo nĩ Mount Kenya, andũ no maige nĩ Mount Kenya we East, o ũrĩa marenda kũmĩta. Ta twĩre what happened, tondũ hĩndĩ ĩno kambĩni irekagwo rĩ, mwena wa mũng'ethanĩro na mwena wa thirikari ĩratuĩkire tarĩ a matter of life and death. Yes. Why so? Kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno Njoroge, na nĩ wega tũgĩcokerie tũgĩcokie getha andũ aitũ mamenye ũrĩa kũrathiĩ Mbeere North. Mbeere North kĩrĩa kĩratũmĩte by the way, thirikari yothe ĩrathamĩire Mbeere North, na nĩ njũĩ nĩ ũĩ kwĩ hĩndĩ ma PS mothe mothe ma mũno marĩa ma maumĩte kĩrĩma mothe matũmĩtwo kũu mũthenya ũmwe, ũyũ na activity hau, ũrĩa ũngĩ na activity harĩa, ũngĩ na activity harĩa, na cabinet secretaries kana ma minister. Nĩ thirikari basically nĩ tongoretio nĩ deputy president ĩrathamĩire Mbeere North. No wakiũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũmĩte gĩthurano kĩu kĩa Mbeere North kĩgĩe na bata ũguo harĩ mĩena yerĩ? Yes. Wa mbere, William Ruto nĩ arendaga mũno mũno kuonania atĩ Rigathi wa Gachagua kwenda kwenja kũandamaini kana kuonania Rigathi wa Gachagua tiwe mwene kĩrĩma. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe William Ruto arakoretwo akĩenda mũno, onakorwo ndana succeed. Na koguo nĩkĩo kũrarĩ na interest nene ũguo Mbeere North, nĩgetha kuonania getha William Ruto ahote ahote kuonania atĩ arĩ ona kura cia kĩrĩma. No rĩu rĩ, onakorwo gĩthurano kĩu nĩ kĩratuĩkire atĩ nĩ kĩranĩrĩirwo nĩ twahotwo rĩ, tũtinahotwo Njoroge, Kũrĩa tondũ Mbeere. Kura iria thirikari ĩragĩire kũhĩtũkĩra waganu. Waganu kĩndũ kĩa mbere marathiaga magakora, na nĩkĩo ndakwĩra thirikari yothe yaramĩire Mbeere North, maheni. Andũ akũrũ arĩa makinyĩtie mĩaka 70, kĩndũ kĩmwe marathiaga makerwo nĩ atĩ inyuĩ mwaga gũthura wa mũthende, mbeca iria mũrĩhagwo cia akũrũ no kũrengwo ikũrengwo. Na rĩu acio nĩ andũ akũrũ marerwo ũguo, Njoroge. Koguo makamba magetigĩra. Nĩkĩo ndĩragwĩra waganu, maheni. Kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ ũhoro wa mbeca, na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ mbeca ũrĩa iraneanagwo Mbeere North. Mbeca ikaneagwo andũ makĩneagwo kinya indo, mbeca cia thirikari, maũndũ maingĩ. Na wa gatatũ, mbara na mũno ĩrĩa yaumĩrire mũthenya wa gĩthurano, na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ atĩ gĩtuo kĩmwe gĩa gĩthurano gĩgwĩtwo gĩtibũrĩ. CS Ruku, tondũ nĩ ũndũ ũĩkaine, athire kũu na anake mena matharaita marũgamĩrĩirwo nĩ thigari ciĩna mĩcinga, magĩthiĩ makĩingĩra harĩa kura ciaikagĩrio. Agents a mwena witũ makĩingatithio, na no nguonie mũirĩtu ũmwe warĩ agent kũu wahũrirwo rũhĩ nĩ CS Ruku himself, makĩũragio gũkũ mũrĩ, we wĩ mũmbere? Ũkauga aca. No reka atĩa mbere rũhĩ pauma angĩ mathire gwethwo kũrĩa gĩthaka-inĩ, na hau nĩho gĩthurano rĩu kura icio tũtiũĩ ciata kana nĩ gũtarwo ciatarirwo kana nĩ Ruku augire nĩ ciandĩkwo. Cigana ona nĩcio cia Mũthende na cigana nĩcio cia Kariũki. Tũkĩona Kariũki aneo kura 55, Mũthende ngwĩciria akĩneo kura magana, ndikũririkana magana maigana, na hau nĩho rĩu balance yokire na ituo ingĩ ta igĩrĩ. Na koguo nĩ waganu mũtheri, nĩ ũtunyani, ona ti ũici, ũtunyani, gũtunywo mũkĩonaga. Ithuĩ gũtirĩ mũndũ wahotire gũthiĩ kinya tallying center, gũtingĩatonyekire ciakago, tondũ kwarĩ na anake ta 1000 bara kũu ciakago hwainĩ, marĩ na matharaita na thigari GSU ciire kũu na mĩcinga. Nĩkĩo onire tũtiahotire kinya gũthiĩ tallying center. Ngwenda gĩtibũrĩ. Gĩtibũrĩ ya Nĩ mwarĩ na agent? Twarĩ na agent, nĩyo ndakwĩra, magĩthiĩ Haya, makĩingatithio kĩũria kura itanatarwo. Agent icio nĩ acainire karatathi karĩa gacainagwo? Matiacaini, matiakorirwo macaini wakorwo nĩ caini, nĩ icainĩtwo rĩ, no gaciacainirwo nĩ andũ angĩ, tondũ kura itiarĩ ndare, makĩingatithio. Tondũ Koguo rĩu rĩ, tũtikĩũĩ. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, na niĩ ndĩroria rĩu ta mwandĩki wa mohoro, hĩndĩ ĩno kambĩni irekagwo rĩ, Rigathĩ wa Gachagua nĩerire aikari a Mbeere North atĩrĩrĩ, ona mbia ciarehwo rĩ, rĩai, no mũtigetĩkĩre kwaga gwĩkĩria ũ karish. Nĩkĩ kĩagiririe andũ mathikĩrĩrie? Hihi ũgwĩciria andũ a Mbeere rĩ maregire gũthikĩrĩria clarion call ĩyo ya kuga mbeca ona cioka mũrĩe, no gwĩthura mũthure mũndũ wa DCP, wa DP? Kĩu nĩ kĩũria kĩega, na ndambara kwĩra atĩrĩrĩ, thirikari Njoroge kũrĩ maũndũ ingĩkwĩra. Ta rĩu wĩ mũtumia kana mũthuri mũkũrũ ũrĩaga mbeca cia kũrũ rĩ, ũngĩũka wĩrwo Mũthende nĩwe candidate wa thirikari, na wona waga kũmũikĩria kura, na nĩ tũgakorwo tũkĩmenya ũrĩa ũraikĩria, tondũ maheni metagwo maheni, nĩkĩo ndawĩta wĩ waganu. Nĩ ũkũhota kwĩra mũndũ nĩ tũgakorwo tũkĩmũrĩka na tũkona ũrĩa ũgaikia. Ti andũ othe Njoroge moĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkuona ũgĩikia. Andũ mũndũ ũcio, andũ acio nĩ megwĩtigĩra, mauge atĩrĩrĩ, hĩ, ona akorwo Rigathi witũ no arakiugire tũrĩe mbeca na tũgaikĩrie Mũthende kura rĩ, no rĩu rĩ, niĩ ndakĩrengerwo mbeca cia kũrũ rĩ, iria ndĩnyonaga kanyamũ karĩa nyonaga mũico wa mweri rĩ, rĩu gũgũcoka gũthiĩ atĩa kenjikĩrio na itekũmwenda ĩ, nĩgetha ndĩkĩretain niĩ ũhoro wa tũbeca tũrĩa ndĩkĩonaga mũico wa mweri. Number two, Njoroge, andũ aitũ amwe marĩ o thutha kidogo, na koguo mbeca nĩ ikũhota gũcwĩ meciria ma andũ amwe, tondũ ũraneo mũthĩ na ũkaneo rũciũ, ũkerwo rĩu ũyũ angĩgwĩkĩra atĩa, tondũ kĩnyararano kĩrĩa gĩkoretwo kuo na andũ arĩa me thirikari-inĩ nĩ kĩu, Njoroge. Ĩ ng'ani angĩgwĩkĩra atĩa, nĩkĩ angĩkũhe ngĩa ta icio, nĩkĩ cingĩkũhe? Koguo rĩ, by and large andũ maigana ũna nĩ mekũ influence nĩ mbeca, no ti andũ arĩa aingĩ. Kaũndũ kangĩ very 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 particular na andũ a mbere, nĩ atĩ nĩ marĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo mĩhĩrĩga mũno, clanism. Na ũngĩanalyze, tũtirĩ na mahinda, ithurano iria cianathuranwo, Njoroge, nĩ ũkuona ta rĩu andũ a mbere nĩ maneage president, ũrĩa ũrarũgamio nĩ ũrĩa andũ a kĩrĩma marathura na kĩama gĩake, no ũgakora mathiĩ gũthura gĩthurano kĩa MP, ũgakora mathura MP wa kĩama kĩngĩ. Very funny. In fact, mũndũ ta Justin Muturi agĩthurwo rita rĩa mbere, athurirwo, ngwĩciria ndikũririkanaga no nguona Against the wave. Against the wave. No kura cia president magĩikia ndecia nĩ hĩndĩ Maheire Kibaki. Makaire Kibaki ciothe na kĩama kĩa DP, no mũmbunge Angathire na gĩa Mũturi KANU, anga yarĩ KANU, ĩ? Ndecia nĩ KANU. Mũturi makamũne na KANU ĩrĩa andũ matendaga kũigua. Koguo wakorwo andũ mareciria atĩ gũkorwo Mũthende nĩ arathurirwo mbere atĩ nĩ kuga atĩ Rigathi wa Gachagua ndarĩ na hinya kũu rĩ, nĩ kwĩhenia marehenia, tondũ ĩyo andũ a mbere nĩ monanĩtie successive, nĩ ngũkũrutĩra kanyamũ ndĩreka analysis nako, successive elections kana ithurano manathurana, ũgakora kĩa president mathuranaga na ithuĩ othe, no kĩa MP nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo clanism, mĩhĩrĩga yao hau, ũkona manete mathurĩte mũndũ na kĩama, very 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 funny. He mũndũ- Actually, ona mũndũ ta Lenny Kivuti rĩrĩa athurĩtwo rĩa mbere MP, ndathurwo na kĩama kĩrĩa kĩarĩ gĩa president agĩthurwo hĩndĩ ĩyo. Nĩguo, nĩguo. Ona nĩ ũkuona na mũndũ ta Rũkũ, kura cianeirwo Ruto cia president, no mathurire andũ a DP, ti andũ a UDA a mbunge. Koguo siasa ya mbere nĩ bani ũhoro wa gĩtĩ kĩa ũmbunge, no kĩa presidency na 2027 nĩ gũka, no tũkona gĩtĩ kĩa president mathuraga mũndũ ũrĩa tũrathura. Tareke ndĩyũrie atĩrĩrĩ, ndonire deputy president wa tene kana mũtongoria wa kĩama kĩa DCP akiuga matirarĩ na kĩama na kĩama matirarĩ na o matirarũgamagia mũndũ kĩama Ithuĩ kĩa tũtirarĩ DCP. na kĩama DCP. Do you Tũtirarĩ feel na korwo candidate. mũrarũgamĩtie kĩama kĩa DCP nĩ kũngĩrarĩ na a different outcome? Definitely. Yeah. Definitely. Tondũ kĩndũ kĩa mbere, nĩ tũkĩangĩambĩrĩirie, nĩ tũngĩa deputy president wa kerĩ nĩ angĩakĩambĩtie siasa, I mean campaign, mbere ya hĩndĩ ĩyo arathire. Remember, no mũhaka andũ maririkane Rigathi wa Gachagua arathire gũteithĩrĩria kiumia kĩa mũico, ndarakinyĩte mbere kuma mbere ya hĩndĩ ĩyo, tondũ naguo rĩ, nĩ wega ũkane ta rĩu Justin Muturi mahinda, tondũ nĩwe party leader, ambe abange maũndũ make. Koguo ithuĩ rĩ, na Rigathi wa Gachagua rĩ, twathiaga gũteithĩrĩria Justin Muturi tondũ arĩ in the united opposition. Koguo rĩ, Rigathi Gachagua rĩ na jeshi yake rĩ, mathire kiumia kĩa mũico tondũ twathire gũteithĩrĩria. Ndĩreciria ko arĩ candidate wa DCP neno, no ti kuga atĩ Justin Muturi ndanaruta wĩra. Justin Muturi nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno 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 kũrĩa Mbere North, no hihi nĩ mangĩambanĩrĩirie, nĩ mangĩomanĩrĩirie na Rigathi wa Gachagua, hihi mangĩambĩtie campaign o harĩa kabere, no rĩu Rigathi arathire haha thutha. What is the lessons? What are the lessons iria mwadraw kuma as DCP? Lessons iria twadraw, wa mbere nĩ tũranirie ithuĩ no tũhote gũsupport andũ angĩ angĩkorwo mũrĩ in the united opposition. Nĩ tũrahotire kuonania ũguo tũtirĩ kĩama kĩa DCP, ti kĩama kĩyendete, na mũtongoria witũ Rigathi wa Gachagua ndeyendete, na nĩkĩo etĩkĩre gũ cede ground to Justin Muturi's DP na kũrĩa no ũyũ na kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Malava, no twarĩ na candidate tũkĩ withdraw nĩgetha tũ support wa DAP Kenya, Seth Panyako, na maũndũ mau. Ũndũ ũmwe tũrerutire nĩ atĩ William Ruto gũtirĩ ngero atangĩgera akĩenda kura, na gũtirĩ mbeca cia bũrũri atangĩhũthĩra. Kaba thukuru yage kama macukuru mage capitation, mage mbeca, kaba thibitarĩ ciage ndawa, ciage mbeca, ciage kila kitu, kaba maũndũ mothe mage, ona kaba andũ mage kũrĩa irio, no onanie atware mbeca getha agũre kura. Namba 2, William Ruto na andũ ake gũtirĩ maheni matangĩhenania, kinya ta mau ndakwĩra makũhenia acũcũ akũrũ atĩ mbeca ciao nĩ ikũrũgamio cia iria maneagwo cia kũrũ getha mone kura. Na koguo tũgĩthiĩ 2027 nĩ tũgakorwo tũkĩmenya twathiĩ kũcindana na mũndũ ũtarĩ ngero atangĩgera, ũtarĩ maheni atangĩhenania, ũtarĩ kĩndũ atangĩka, ũtarĩ mbeca atangĩhũthĩra. Kaba bũrũri ũrũgame no atige nĩona nĩona kĩrĩa arenda, na gũtirĩ na nĩ ekũhũthĩra thigari mũno makĩria, thigari one ciĩna plain clothes kana ciĩna nguo cia raia ikoneka tarĩ goons, no nĩ thigari na ciĩna mĩcinga. Haya, mũraiga kaũndũ karĩa karatiritire gĩthurano gĩkĩ nĩ ũhoro wa mahaki. How do you go about that one? No mahaki, mahaki kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere, na number 2 ndakwĩra use of force kana kũhũthĩra hinya, na ndakwĩra gwathire kũrĩa gĩtibũrĩ, na nĩ twaugire ũguo, na mũtongoria wa DCP Rigathi Gachagua nĩ amĩkire post ona kura itarĩ iragĩtarwo ituĩke atĩ cia gĩtibũrĩ itarĩ iroka, akiuga nĩ atĩ over na gũtirĩ ũndũ tũngĩekire. No ũria ũhoro wa mbeca ũrĩa tũngĩeka. Tondũ angĩkorwo thirikari ĩrandĩka kũhũthĩra gacagũ ga kũhaka aikia a kura rĩ, na kau ka ngũĩ rĩ, inyuĩ mũrĩ ta mũng'ethanĩro rĩ, how do you go about, how mũkanavigate atĩa? Thank you. Maũndũ ti maũndũ mothe marĩa tũbangĩte ingiugĩra haha Njoroge, tondũ William Ruto nĩ akoragwo agĩthikĩrĩria mũno igue meciria maitũ, nĩgetha auga tũtirĩ idea, no we nĩwe ũtarĩ ideas. Na in fact niĩ tũngĩkorwo na andũ ake nĩ ndĩmenyagĩrĩra mũno kwaria meciria makwa, tondũ akoragwo amatũmĩte moke moe meciria maitũ athiĩ implement tarĩ make. No ngwĩre atĩrĩrĩ, ndikwenda kwamba kuga ũrĩa tũgeka, no njuge atĩrĩrĩ, wa mbere na njĩre andũ aitũ, gĩthurano by election ta rĩu thirikari yothe ndakwĩra ĩrathamĩrio mbere, no gĩthurano kĩnene gĩa 2027 gĩgakorwo gĩgĩthuranwo bũrũri mũgima. Koguo rĩ, ona thigari icio rĩ, no age kuona cia gũtwara kũndũ kũhũra andũ bũrũri mũgima, tondũ gwagĩkorwo na gĩthurano Constituencies 290 gwakorwo na ithurano, gwakorwo gũgĩthurwo senator 47, gũkorwo gũgĩthurwo woman rep 47, ambunge a constituency, single constituency 290, magavana 47, ma MCA 1480. Na koguo rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo ndangĩhota ona akĩendaga kũhũthĩra hinya gũtwara kũhũthĩra, ndangĩkorwo na hinya mũingĩ ũguo kana gũthamĩria thirikari handũ hamwe, tondũ gĩthurano gĩgagĩkorwo kĩ bũrũri mũgima. You're right. Koguo hau rĩ, no mũhaka andũ aitũ tũmere gĩthurano rĩu kĩa ũrĩa kĩrarĩ mbere no tiguo kĩrĩa kĩnene gĩkahana, na no tũrakĩũhĩgire na twĩna maũndũ marĩa tũbangĩte tũgwĩka na tũĩ no tũtikugĩra haha, tondũ nĩ tũgũkĩ angĩmenya ũrĩa tũgeka rĩ, nĩegũgĩtwĩbangĩra. Haya, kiuria kingi nĩ mũragira, ngĩrora ngathĩti-inĩ ndona mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka arauga nĩ mũgũthiĩ igoti-inĩ mwĩ ta mũng'ethanĩro gũtetia maumĩrĩro macio. Ĩ, nayo the position. Nayo nĩ point njega mũno, tondũ ta rĩu rĩ, gĩthurano gĩtibataire mũndũ wothe athiĩ kũu ahũthĩre hinya wa thirikari tũguo CS Ruku ekire, ahũthĩre hinya wa thirikari. Na tũraria ũguo tondũ ũhoro ũcio ndũrĩ ũrakinya igoti-inĩ. Wakinya igoti-inĩ rĩu tũtikaria ndeto icio nĩ ũndũ wa watho wĩtagwo sub judice. Ahũthĩre hinya wa thirikari aingate agents, atuĩke nĩ a take over a particular station, nĩwe ũra ũrera ũrauga ũrĩa kura ikwandĩkwo. That is an indictment on IEBC. Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩgetha IEBC, na nĩ ndiganĩrwo nĩ gũkwĩra lesson ĩngĩ tũraranire, nĩ atĩ IEBC ĩno, na no twaugire makomishona moka tukiuga IEBC ĩno nĩ ya Ruto, ya kĩrĩa andũ makĩrĩkanĩirwo nĩ Ruto na mũthuri mũgathe mũhurũku Raila Amolo Odinga, mwathani amũhurũkie ũhoro. Na koguo makomishona maya nĩ marona kana commission ĩyo nĩ ĩronanirie ndĩngĩneane gĩthurano kĩa ũma na waragania, na koguo gwathiĩ igoti-inĩ rĩ, nĩ gũkũneo no directions, na koguo no mũhaka, tondũ recourse itũ ithuĩ tũtirĩ andũ a mbara, nĩ igoti-inĩ, nĩ ũndũ wa gĩko ta kĩu CS kwekire, mahaki marĩa mahakanagwo kũu na ma maũndũ ma mũthemba ũcio. Thank you mũno. Rĩrĩa twamba tuĩkire tũgĩcokereria rĩ, nĩ ũgũtwĩra ira nĩ ũrarĩ kũrĩa kanitha wa Kariobangi North? Aca, niĩ ndĩrarĩ kũrĩa Keno. Nĩ kũrahingũrwo da ACK Diocese Mount Kenya South. Nĩ marahingũra, nĩ ĩrahingũra cathedral yao makĩte thaka mũno, harĩa Keno hau kĩanda, na nĩkuo ndĩrarĩ tondũ mũthikabu wakwa Julius Karanu nĩ ahoete thiĩ tũhingo, tũthiĩ, nĩ anjĩtĩte, nĩ invitĩte, na ndĩrahoya rũtha kuma kũrĩ mũtongoria wakwa Rigathi wa Gachagua. Ndamwĩra nĩ anjĩtĩkĩrie nganyitanĩre na kanitha tondũ mũbishop nĩ anjĩtĩte o kahinda, na nĩ ndaigua nĩ ũhoro mwega tũnyitanĩre, no nĩ ngĩũĩ maũndũ mothe marĩa Ndagũkũria, ndigakũria kĩũria rĩngĩ. Mothe nĩ njũĩ ũrĩa Asante. marahanĩka. Thĩinĩ wa studio twĩna mũndũ ũgwĩtwo Joe Nyũtũ. Joe Nyũtũ nĩ senator wa kũndũ gũgwĩtwo Murang'a, na tũrarĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa maũndũ mahanĩkĩte kiumia kĩu kĩrathirie megiĩ ũhoro wa ũteti. Ũkorwo na kĩũria kana woni, ndũmĩra namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio 22488, ona harĩ YouTube channel itũ ya Inoro TV twĩ hau live, nĩgetha ndore ciũria iria ũngĩkorwo nacio. Tũracokereria thutha karĩa gatarĩ kũraya. Archangel, open this gate. Landlord, my uncle is not around. Are you sure? Yes, he just told me. Viusasa brings you Emanuela. Manela. What happened? Ha! Ordinary pap cannot prepare. There's never a dull moment around Emanuela. Uncle, run. Oh. Why? Catch this rib-cracking comedy only on Viusasa. Emanuela! There's so much entertainment on Viusasa. Now, wow. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Carers Kenya. Ĩ nĩ ũĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Ndũgetĩkĩre gũtuĩka ngombo rĩngĩ ya gũcenjia loko cia mĩrango yaku gũkĩire gũtukĩre. Tigĩrĩra nĩ wekĩra locks cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Kũndũ ti kũngĩ nĩ Tenacity Locks Limited, njorua cia wendia wa roko cia gĩkĩro kĩa igũrũ, na twĩ haha nĩ ũndũ waku. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ twĩna mega offers harĩ mĩrango ya cuma ya moko, mĩrango ya thĩinĩ na mĩrango ya cuma ĩrĩa ĩtarĩ moko, nĩcio ciĩtagwo deadlocks. Ta imagine ũrahonokia ciringi 10,000 o harĩ katoni ng'ima ya roko cia thĩinĩ kana 20,000 harĩ katoni ng'ima ya roko cia nja. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ kana ũtwandĩkĩre WhatsApp 0711 77 6688 kana ũtũcerere nduka-inĩ itũ Kijabe Street, Nairobi. Tena na tena, loko nĩ Tenacity Locks. The stigma, remember that when your customer is approaching you, they are first of all skeptical, so you get bullied. So let's say for 2 years online, I got bullied because there are others who are calling you a quack. Others will call you names. Others will persecute you. You know, when you walk into a doctor, you don't start asking them, how do you know? What's your qualification? When they say to you, you have an ovarian cyst, they say, how do you know? Where did you go to school? But me, when people come to my shops, I have this condition and I'd like this. And then you give some kind of diagnosis, you make a comment, they say, how do you know? Did you study pharmacy? Are you a pharmacist? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Nini ndakũria ũndũ nĩkĩ ũtaracokia ũrĩa arani aracukĩra ũrĩa ũgũtuĩka mwanake wa gũkũ ũcio rĩu nĩ ũndũ wa magigi mũno. Arenda gũthũkia maũndũ ona ndĩmũkanĩtie kwĩhoka ndekũharagania maũndũ. Mũnene nĩwe wandehire na itambĩte gũthiĩ. Niĩ ngwamba ndĩmũhũrĩre thimũ na ndĩmwĩre ndingĩikara gũkũ, nĩ marĩa ngereirio kuma thiĩ. We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bundle to na grow. Airtel. Wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ thiini wa studio twina senator wa Murang'a etagwo Joe Nyutu. Turarora maundu megie uhoro wa riera ria kiuteti guku bururi-ini. Ni turarora maundu maria marahanikire kuria mwena wa Mbere, na ni agitariria ati kurari na uhoro wa mahaki muno na uhoro wa andu kuhahurwo nigetha matigaitue itua riria marendaga gukinyaniria. No bwana Joe Nyutu, na gitio kinene uhoro wa violence na ngui na uhoro wa mahaki, no nyende kuigua hihi position yanyu mwĩ ta DCP, tondu ni uhoro ungicoka precipitate utuike kindu kinene muno na gutuike na ngui githurano giukite kia 2027. Njoroge, ndikwenda njuge, ndikwenda kwaria handu hana DCP tondu ti ni spokesperson na tutikire naye ni official position twambite gwitake na ngikite ti ni ngwanirira, no ni njuge ta mundu ta supporter wa DCP na supporter wa Rigathi wa Gachagua, njuge ni turakumithia na njira nene muno uhoro wa kuhuthira ngui ithurano-inĩ. Mau nĩ maũndũ merĩga hĩndĩ ya wathani wa Moi, tondũ rĩrĩa mũthuri ũgwĩtwo Kibaki na mwathani amahurũkia ũhoro okire nĩ arehire kĩndũ gĩtagwo tidy politics. Andũ ũgathiĩ ũkahe andũ ũhoro waku, ũkamane ũhoro waku, na actually nĩguo mũthuri ũmwe ũgwĩtwo Matiang'i araugire ira ndĩretĩkania nake nĩ thoko. Reke ni akorwo ndarehe makorobia makwa me mahohu kana me morete rĩ, reke niĩ nyendie, we ũkawendie maku mega, no ũtige kũhũra atĩ tondũ ũka kũrehe makorobia makwa mahana ũna na ũna, we rehe maku marĩa mega, tondũ rĩu nĩ ũkũbataire gũkorwo thoko-inĩ. Na noguo siasa ihana. Reke niĩ thiĩ njĩre andũ maũndũ makwa ũrĩa ndĩreciria ingĩmekĩra, nawe thiĩ ũkomere ũrĩa ũngĩmekĩra, kana ũmere ũru wakwa na wega waku, no tutirabatara kurwa. Koguo maundu macio ni maundu moru muno, na ningugwetete hau Njoroge, na reke njokere thina uria wiho munene muno muno, na ni uhoro wa na ni uhoro umwe wina kieha muno, na andu aitu ahoi Ngai mahoe ni ati William Ruto riria ararehe that violence ndararuta andu kwao kuria Rift Valley, aroka agakora Njoroge akamune mbia Akamwĩra thiĩ ũthũkie ngari ya Njunyutu. Thiĩ ũhũre Njunyutu mbara ya mwĩrĩ. Njoroge to nĩaneo mbeca ageka ũguo. Hĩndĩ ĩyo ũrĩa nake rĩ ũmũtũmire rĩ to rũhĩa arakĩhũra ta marore. Wa mane mbeca mahana ndikwenda kuga mahana kĩ no njĩrwo nĩ ndaria ruo ĩtarĩ njĩru mahana ona ndarĩ ũndũ wa nĩ mũndũ mbeca wa rũrĩrĩ rũrũ atangĩka mũrũ wa ithe kana mũrũ wa nyina nĩ ũndũ wa mbeca. Koguo tuge ngahĩha nĩ kĩndũ tũkwenda tũkũmithie na ciugo iria nditũ mũno cingĩonekana na njĩte makanitha kana njũrie makanitha ona mĩthigiti maumire na maregane na ũhoro wa mbara maũndũ-inĩ ma siasa. Tondũ ta rĩu ta rora ira Njoroge haivu ĩtarĩ yonekana na reke ngwĩre tondũ kũrĩ mũndũ werirwo mene mene tekeli atĩ ũthamaki waku nĩ wathira kumanagia na hau. Ndũngĩtũma thigari igaikie tear gas kanitha-inĩ atĩ tondũ Rigathi wa Gachagua arĩ kũu kanitha-inĩ ũcio. Mũheo mũkaiga atĩ anga nĩ athirire anga kĩ mũrona nĩ ũrĩa mũramwĩtigĩra nĩguo tondũ arahotire na kĩrĩa kĩmaturĩte mũno nĩ kũhotana itĩ. DCP kahotana itĩ ũguo ngũkwĩrĩte kũndũ gũtarĩ kĩrĩma tondũ William Ruto na ngurubu yake batoni yake yothe matũraga mendaga kũpaint Rigathi wa Gachagua atĩ nĩ mũkabira. Na rĩu manĩraga atĩ kĩrĩma nĩ makũkĩoya kuma kũrĩ we no rĩu akamonia kĩama gĩake gĩtonyete kinya kũndũ kũngĩ ona kũraihu mũno wa Kisa East kũu nĩ Western na nĩ ngũkwĩrĩte Narok na kũrĩa kũngĩ na bado no kĩonjo tondũ kĩama gĩkĩ nĩ hĩndĩ kĩrambĩrĩirie. Tuge mũndũ wothe wendeire Kenya maũndũ mega nĩ abataire gũkũmithia gĩko gĩa mbara kana ngahĩha thĩinĩ wa siasa kana thĩinĩ wa ithurano. Njoke njuge IEBC wakorwo nĩ kwenda yoneke nĩ kahota kũneana gĩthurano kĩna waragania 2027 no mũhaka makinyũkie makinya makinyũkĩrie arĩa marekire maũndũ macio ma mbara makinya getha tũmehoke. Otherwise IEBC nĩ ya Ruto na ndiũkĩra gũtinda ngĩgweta mũthuri ũhurũkĩte tondũ makĩrĩ hamwe hĩndĩ ĩyo no rĩu mũndũ ahurũka Njoroge aneo gĩtĩo gĩake na tondũ mũthuri ũcio nĩ mũthuri warutĩte wĩra mũingĩ mũno wa kũrũĩra ihoto cia ũmũndũ tũtingĩenda kwaria maũndũ make matarĩ mega. Thank you mũno Njuto. Ira kũrarĩ na ngahĩha kũrĩa kanitha-inĩ wa PCA igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩrĩa kĩrĩga kĩa mũthenya wa Thursday. General feeling wanjĩra ndũrarĩ kuo? Ndirarĩ kuo no maũndũ maya nĩ ũkĩũĩ nĩ mũndũ nĩ akĩonaga ũrĩa marathiĩ tũrũmagĩrĩra kũrĩa mũtongoria witũ arĩ. The general feeling is that William Ruto and his government are desperate. Na kĩrĩa kĩramaturaga mũno nĩ atĩ marenda oro kwaria ũhoro wa mbere. Matirendaga Rigathi wa Gachagua arie kana a celebrate his win in Mathare in Kariobangi North. Tũgĩcoka gũthiĩ kũrĩa gũgwĩtwo Kisa East na tũcoke tũthiĩ Narok. Matirendaga mangĩenda kabica ka atĩ nĩ marahotire Rigathi wa Gachagua mbere gakorwo arĩko karoneka. Matingĩenda mbica ya ũhotani mũnene Kariobangi Nairobi, ũhotani mũnene Narok, ũhotani mũnene Kisa East kũrĩa Western woneke na koguo marenda o kũ disrupt tondũ maramenya nĩ akuma na arĩria andũ matirendaga arĩria andũ no ndikĩmere nĩ ũru mũno ona kũhana o ũguo kũhũra ciana atumia kĩgongona-inĩ ũkamaikĩria tear gas na nĩkĩo ndakwĩra mũndũ wothe ũrabangĩte na nĩ tũkĩũĩ thigari ikorwo ciĩ cia William Ruto tondũ nĩwe ũkĩrĩ CEO wa bũrũri mũndũ wothe ũrabangĩte ngwenda gũkwĩra Njoroge nĩ mene mene tekeri tũtiũĩ agathiĩ atĩa no nĩ makũmenya kũrĩ Ngai matu-inĩ na mũndũ wothe woyaga kĩndũ akaringa kĩndũ kĩa mũndũ ngari ya mũndũ akoragithia gĩcicio mũndũ wothe ũthiaga handũ ndundu handũ andũ keheri-inĩ andũ matekuona maririkanage Ngai akoragwo ho na nĩ makĩbanga ndundu ĩyo atĩ tũrabanga ũrĩa tũgũthũkia ngari ya Njoroge niĩ ndĩ Njunyutu ndĩraria ũguo ndĩraria ũrĩa ngerwo nĩ mũndũ ũngĩ umĩte kũndũ na kũu nĩ ngũne mbeca thiĩ ũthũkie ngari ya Njoroge ngeka ũguo ndĩmere soon and very soon na nĩ mũrĩnjĩta mũnabii soon and very soon andũ acio ũmwe kwa ũmwe nĩ marĩmenya kwĩ Ngai matu-inĩ. Haya rĩu tareke what is your appeal kũrĩ tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ na nĩma twarĩtie ma deputy president wa tene nĩ erire a Kenya makĩya mbere mwareherwo mbia mũrĩe no mũtiga na ndĩrenda gũcokera kĩũria kĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ wa Donald makĩnjũria ngwĩre atĩrĩrĩ what is the way forward nĩ andũ arũmĩrĩri anyu no makue ngoro mone atĩrĩrĩ ona twathiĩ gũgaikia kura rĩ ona tuokĩra tũgathiĩ gũikia kura rĩ no tũkahotwo nĩ ũndũ wa mbeca. Tondũ kũrĩ andũ marandĩka ũguo makaiga atĩrĩ hatirĩ bata wa gũgĩthurana ũrĩkũ angĩkorwo no tũkahotwo. Aca, tũtikahotwo. Mbere ona mbeca icio William Ruto ona akĩiyĩte nyingĩ ndagakorwo nacio cia kũneana bũrũri mũgima, na nĩ ngugĩte ũguo hau kabere, tondũ ithurano igakorwo ikĩ happen kana igĩthiĩ na mbere bũrũri mũgima, koguo matigakorwo atĩ mbeca ciothe cia bũrũri cierekeirio handũ hamwe. Koguo mbeca itigakorwo ikĩneanwo ũguo iraneanirwo mbere, tondũ mbeca icio ona no cikĩage gũkĩoneka, onakorwo no makĩende kinya gũthũgũna bũrũri mone mbeca icio, no ciage kuoneka mbeca cia mũthemba ũcio. Nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, mũndũ o ũrĩa mwĩnake, andũ arĩa mwĩna, andũ arĩa waragĩria hau hau mũciĩ, arĩa muoyaine, korwo ũkĩmathomithia kũmera mbeca waneo, tondũ Njoroge tũngĩra andũ aitũ matikoe mbeca, na nĩguo mena mathĩna maingĩ, no tũkorwo tũtarĩ realistic. Mũndũ wothe oe nĩ jukumu gũthomithio ũcio ki, to mũhaka waneo mbeca. Mbeca ici waneo rĩ, tiga kũigua wĩna mũrigo atĩ nĩ warĩa mbeca cia mũndũ, no mũhaka ũgeka ũrĩa arenda, tondũ mbia icio ti ciake. Mbia icio nowe araiyĩte. Nĩ mũndũ ũraire ngũkũ yaku, athiĩ aruga arĩa nyama, akũrehere gathubu, atĩ wanjie kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkũne gathubu, na nĩ ngũkũ yaku araire, kana araiya ng'ombe yaku akama akũne karia, atĩ wanjie kũmũhũrĩra mahene akũne karia, ũkamenya ndũrĩ na thirĩ harĩ we. Niĩ no njuge, onakorwo ndikĩrĩ mũhunjia, no nĩ njuge, no njuge mbeca cia thirikari ona ũngĩrĩa na wage gwĩka ũrĩa ũrerwo wĩke, ndũbataire kũigua wĩ guilty, tondũ ciuma mbeca ciaku. In short, waiya mũici, na kũiya mũici ndigwĩciria, na ndikwenda kũgarũra kĩrĩkanĩro, no ndigwĩciria kũiya mũici no makorwo me mahĩtia. Ndũngĩrwo nĩ waiya, tondũ ona ti kũmũiya wa mũiya, nĩ kuoya woya kĩrĩa gũkũiyĩte wecokeria. Ndũngĩrwo atĩ ona wĩ watho wauna, tondũ nĩ indo ciaku woya, akũrehere indo ciaku iria kũiyĩte, warĩa, koguo ũrakĩmũcokeria ngatho nĩkĩ? Woe indo ũmenye nĩ ciaku, no ngoro yaku harĩa yuma ndũgathamie. Koguo o mũndũ o mũndũ ena jukumu kana ena wĩra wa gũthomithia andũ arĩa me hakuhĩ nao, kũmera ũhoro wa woya mbeca ndũkaigue wĩna mũrigo, ndũkaigue wĩna burden, ndũkaigue atĩ tondũ andũ aitũ nĩ andũ ehokeku, na nĩkĩo ũronire rĩu kũrĩa mbere ũkona rĩu tondũ ndarĩire mbeca ciao rĩ, kĩndĩ maikĩrie kura, rĩu tũthiĩ tũkĩraga andũ ũguo mbeca icio ũrarĩire ti ciao, nĩ iria ciaku maraiyĩte, maragũcokacokeria, nĩ mahea ũracokacokerio. Koguo ndũkaigue wĩna thĩna, ũrĩe na ndũgaikie kura kũrĩ andũ acio. No citikoneka icio cia mũthemba ũcio irarĩ mbere, itikoneka 2027, tondũ nĩ bũrũri mũgima. Bwana Nyutu, what inaguo IEBC mũngĩka atĩa kana kũngĩkwo atĩa IEBC? Tondũ rĩu ma civic education no ĩteithie andũ ũhoro wa kwaga kũingĩra ngũĩ-inĩ na kwaga kwĩ involve na ngũĩ, na gũtigĩrĩra atĩ nginya kura iria maikia nĩ mahota kũrora igũtarwo. IEBC nayo hau? IEBC ciana cia Njoroge, tondũ tũgĩkoretwo ro gũkũ na mũthuri ũhurũkĩte wetwo Raila Amolo Odinga, nĩ tũkĩũĩ maũndũ marĩa arakoretwo agĩka. Mau nĩ maũndũ ma gwĩkĩra pressure, kũhĩtũkĩra kĩndũ ta mĩrũrũngano, twĩkĩre pressure, twĩkĩre pressure ya IEBC ĩngĩthiĩ ũguo ĩrathiĩ, twĩkĩre pressure through mĩrũrũngano na maũndũ marĩa mangĩ, na twĩre ona mabũrũri ma nanja na arata a Kenya, andũ arĩa mendete Kenya, mekĩre pressure gũtigĩrĩra IEBC nĩ yeherio, ĩthondekwo, ĩconstitutwo afresh. Na ndikĩũĩ ũrĩa kũngĩthiĩ kahinda gaka kũringana na mahinda na timelines cia gĩthurano, no mũhaka IEBC yonanie nĩ free and fair kana nĩ independent. I remember yugaga IEBC nĩ kuga Independent Electoral and Boundaries Commission. Independent meaning ndĩbataire gũkorwo ĩgĩathwo nĩ mũndũ, ti ya thirikari. No mũhaka monanie nama nama atĩ they are independent. Rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩkĩrĩria, no nyende kũigua your parting shot, makĩria tũkĩrora ũhoro wa rĩu lesson iria twathoma na what is coming forward, nĩkĩ kĩroka mbere? Kĩrĩa kĩroka mbere nĩ tuge nĩ ũguo ngugĩte, William Ruto nĩ ageka waganu mũingĩ mũno 2027, na nĩ akahenania maheni maingĩ mũno, na nĩ tũgũkorwo tũkĩra andũ maheni make marĩa aroka namo ta mau. Tũgakorwo tũkĩra andũ akũrũ ta rĩu tũtirakĩũĩ, tũkamera gũtirĩ mũndũ ũngĩeheria mbeca ciaku cia ũkũrũ, iria irehagwo ineagwo akũrũ, tondũ ti ciake, nĩ cia thirikari, na thirikari mbeca ĩrutaga kũrĩ oro ithuĩ na magoti-inĩ maitũ na maũndũ mau ma mũthemba ũcio. Tũcoke nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩmũ very closely ũrĩa aragĩka, na tũkĩoya intelligence ya maũndũ marĩa areka. No njĩre andũ aitũ nĩ mabataire gũcan kana mamene mũno mũtongoria ona ũmwe witũ ũngĩkorwo akĩhũthĩrwo nĩ William Ruto gũthũkia indo cia mũndũ ũrĩa ũngĩ, kũhũra mũndũ ũrĩa ũngĩ, tondũ ũcio O ũrĩa Rigathi wa Gachagua oigaga, ũcio nĩ thũ ya rũrĩrĩ, na nĩ thũ ya rũrĩrĩ tondũ arahũthĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ ũrenda kũnina rũrĩrĩ, akahũthĩrwo gũka kũnina mũrũ wa nyina na mũrũ wa ithe. Na kwoguo ũcio nĩ mũndũ wothe ũreka ũguo, na andũ aitũ nĩ mamoĩ, nĩ abataire andũ aitũ makorwo makĩmenya ũcio nĩ thũ yao na mamũtreat ũrĩa thũ ĩtiritagwo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wa kuga ũguo ngugĩte, o mũndũ oe jukumu, tondũ harĩa tũrorete bũrũri nĩ ũkũritũha mũno, na mũno nyũmba ĩno ya na gũkũ gwitũ. O mũndũ oe jukumu kũ educate arĩa mamũkuhĩrĩirie, ũmere maũndũ marĩa the civic duties, maũndũ marĩa ũbataire gwĩka ta mũkenya, na kura ndũbataire gũikia kũringana na mbeca iria waneo kana kũringana na kwenderio guoya, tondũ gũtirĩ ũndũ Ngai thirikari ĩngĩka mũndũ. Thirikari no ĩnjoe niĩ ta senator tondũ nĩ ĩrakĩmenya, no thirikari ndũrĩ ũndũ ĩngĩthiĩ ĩke andũ a Murang'a kĩrĩndĩ kĩu mirioni 1, gũtirĩ ũndũ thirikari ĩngĩthiĩ meke. Na kwoguo kamenyaga wĩ mũkĩrĩndĩ, ndũbataire gwĩtigĩra, gũtirĩ ũndũ thirikari ĩngĩgwĩka, na gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya thirikari ũraikirie kura atĩa. Kwoguo rũciũ andũ mũndũ agĩikia kura akamenyaga it's a secret ballot, na ndĩgĩkorwo yandĩkĩtwo rĩtwa, kwoguo gũtirĩ mũndũ ũkamenya ũraikirie kura atĩa. Ndĩgĩcoke ndĩkiuge, ndĩre makanitha tũhoe Ngai mũno, tondũ harĩa bũrũri ũthiĩte nĩ handũ haroneka nĩ hakũritũha mũno, na tondũ no mahoire makĩre mũndũ ũyũ agĩũka, kwoguo Ngai nĩ aiguaga mahoya mao. Rĩu mahoe Ngai ũke na njĩra ĩngĩ ya mwanya. Ndingĩenda gũka haha gũkiuga one term, tondũ haha ndũtingĩkĩra siasa, haha no kwaria tũraria maũndũ, no arĩa makũigua andũ mamenye rĩrĩa andũ maraigua tũkiuga one term, tũrauga twĩna gĩtũmi, tondũ wa kuona angĩkorwo kũrathiĩ ũũ na William Ruto areka maũndũ maya, na nĩ mũndũ wetereire kũhoya kura 2027, no wĩcirie angĩka mahana atĩa angĩcoka rita rĩa kerĩ akĩmenyaga ndakahoya kura rĩngĩ. O na njĩre andũ aitũ metigĩre mũno mũndũ ũyũ gũcoka, tondũ angĩcoka na nĩ mũndũ ũkoretwo anyitĩte mbunge mĩgwate, no acenjie gatiba harĩa twaugĩte atĩ president arĩikaraga tamu 2 agathurwo maita 2 akainũka, ona mwega atĩa, no acenjie gatiba, gacibaũ kau keherio, ũigue rĩu ona to 2027 kinya 2032 ũigue William Ruto nĩ acenjia gatiba, auga rĩu mũndũ arĩthuragwo kinya rĩrĩa agakua. Na ũcio nĩguo ũgwati ũrĩa twĩroreire. Tũcoke tũmenye gĩthomo gĩa tũhũ kuma Januari gũtirĩ, na twanetwo nĩ Mwai wa Kĩbakĩ, gĩgĩcoka gĩgĩthiĩ twarithio na mbere nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, na no marakĩona rĩu kũratuĩkire, rĩu capitation nĩ kweherio, ona day school kũrĩa kũrarĩhagwo rĩngĩ 1000 tamu ta kũrĩa Kĩharũ, rĩu kwanjia mwaka tũrorete marĩrĩhaga kuma 10,000 na kĩndũ thĩinĩ wa mwaka, tondũ capitation nĩ gũtigũkorwo kũrĩ. Kaũndũ kau kangĩ, no wega andũ aitũ mamenye, na no marakĩona tũtige kwĩrwo SHA nĩ ĩraruta wĩra. Ta rĩu hwaĩ ndĩrarĩ na mũthuri ũmwe handũ hegwĩtwo Rwathia, mũthuri na ndikwenda kũmũgweta rĩtwa, wekĩrĩtwo cuma kũgũrũ, cuma ĩyo ĩkarehe thĩna, ĩkabatara gũcenjio, na rĩu nĩ harambee areka, tondũ SHA ndĩngĩmũrũgamĩrĩra, contrary na ũrĩa William Ruto akoretwo akiuga atĩ ũngĩgathiĩ thibitarĩ wa gũthondekwo ũthiĩ borithi, atĩ ũtarĩ na mbeca ũthiĩ borithi ũripote. Kwĩna andũ aingĩ mũno, na warĩhĩrwo nĩ SHA ndĩrarĩha mbeca ciothe, ũkũrĩhĩrwo kagĩna kanini, kagĩna kau kangĩ. No tuonete atongoria makiuga president nĩ ateithagia andũ kũrĩha kĩgĩna kĩu kĩa na kũu igũrũ, nowe president augaga SHA ĩrĩhagĩra andũ mbeca ciothe. Kwoguo tuge bũrũri ndũthiĩte wega, na maũndũ nĩ maingĩ marathiĩ ũru. Ĩno nĩ mbara tũndĩrĩga mĩaka 20 na kũu mĩthiru, mbara ya ũhoro wa siasa nĩ ĩcokete. Tũngĩaga kwĩmenyerera na twĩmenye nĩ tũkũhatĩrĩrĩka mũno. Kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ atĩ mathaa makwa nĩ mathira, nĩkĩo ndĩrenda gũgũtinia, ndikwendaga gũtinia, nĩ mathaa makwa marathira. Aya, nĩ sawa sawa. Koguo njuge generally tũhoere bũrũri, andũ merwo moe kura, anake na airĩtu arĩa matarĩ kura moe kura, na Gen Z tafadhali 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 mũtingĩcenjia bũrũri mũtarĩ na kura, tondũ anake na airĩtu aitũ matiroya kura. Thank you mũno. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo John Nyũtũ nĩ senator wa kũrĩa Murang'a, na tũkwaragĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũrĩa ũteti ũrathiĩ na mbere na kwĩgarũra gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩhoka kĩũria kĩrĩa gĩothe uma nakĩo kana ũndũ wothe uma naguo nĩ wacokio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Reke ndige hau nĩgetha nake Kamau acokererie, tondũ Kamau ena ũmemerekia mũrĩhĩre. Tũtikuonana naye rĩngĩ, tũkonana naye mũthenya wa rũciũ Ngai enda, hĩndĩ ya tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ. Tindia wega.